Mathomo thukuru-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa Gwĩra Academy itũũra-inĩ rĩa Mũkũĩndi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matharararire thutha waguo kũhingwo nĩ maabitha kuuma ministry ya gĩthomo. Kũringana na aciari, mũthĩ wa ira nĩguo arutwo maramenyithia atĩ thukuru-inĩ wahingwo na mathomo matikaroke, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari aya na ciũria cia kũrĩa megũtwara ciana ciao igathomere. Ĩno nĩyo cukuru itũ. Na gũkũ tũtirauma, gũkũ ndĩna ciana inya, ndĩhire cukuru bici ciana ciothe, na nĩ acio maratũhingĩra cukuru rĩ, tũrenda matwĩre kũrĩa tũgũtwara ciana aciari. Aciari aya maugĩte thukuru-inĩ ũyũ nĩguo makoretwo magĩthomithĩria ciana ciao, kuona mathukuru marĩa mangĩ marĩ kũraihu, makiuga matirahetwo notithi kuma kũrĩ thirikari na ũrũgamĩri wa thukuru ũyũ o rĩrĩ ta mwena ĩrĩ gatagatĩ-inĩ. Thukuru ĩno ĩna ciana nyingĩ mũno ta 200 ũguo. Na arimũ nĩ 11, na kwĩna ũrĩa ũrugaga, na kwĩna ndereba. Ũguo nĩ ngirĩtĩte job opportunity kũrĩ andũ acio othe, na andũ acio othe rĩu thaa ici matirĩ na gwa gũthiĩ. Kĩrĩa aciari aya matakoretwo na ũmenyo nĩ atĩ thukuru ũyũ ndũrĩ waheo marũa ma gũthomithia, ona thengia wa gũkorwo na arutwo makĩria ya 200, na ona imwe cia irathi marakoretwo merwo matharie. Tũtinamenya, gũtirĩ ũndũ twĩ mũru wa thukuru. Nĩ twendete cukuru itũ. Thukuru itũ ĩna arutwo aingĩ mũno, twĩ ciana magana mathatũ. Rĩu aciari 300 nĩ tuoka twahingũra cukuru twarigwo atĩrĩrĩ, tũgũcitwara nakũ? Mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Agnes Wairimu augĩte maabitha ya ministry ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marekinyirie thukuru ĩyo na gwatha arutwo kwaga kũroka mũthenya ũyũ ũngĩ, na arĩa arutani 11 arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ no erĩ tu mahetwo marũa nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani wĩra ya TSC. Twĩkĩre kĩgeranio gwitũ, twarĩki kĩgeranio gwitũ, tũmũhe mwarimũ witũ, tũmũhe na ithuĩ twĩho, twĩhe mĩeri ĩno ĩtigarĩte gũgĩakinya Januarĩ. Tũngĩgakorwo hena ũndũ marenda tũthondeke, matwĩre. Kũngĩgakinya Januarĩ tũkorwo tũtigakorwo tũhotete, rĩu mũciari nĩ akahota gũthambia mwana amũtware kũrĩa ekwenda. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Lydia Mũtegi augĩte thukuru ndũrĩ waheo marũa na makoretwo makĩrwo maũhinge na arutwo mathamĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkũĩ amu thukuru ũyũ ndũkinyanĩirie ikĩro. Mwĩna gwa gũtwara ciana? Tũrerwo tũtware Mũkũĩ. Mũkũĩ nĩ kũihũru, ona gũtirĩ space. Watwara kũu rĩ, maretia cukuru bici, makauga ciana tũcenjerie yunibomu na ciana citũtwenje. Mũkũĩ ciana itindaga ikĩingatwo o mũthenya o mũthenya nginya nĩ ũndũ wa ciringi 10. Rĩu ciana citũ rĩ, mũrenda citũre bara? Mũtegi augĩte birigiceni ya gũthũrima mathukuru ĩratwarithio guothe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na gũkinyĩria rĩu thukuru wa mũndũ kĩũmbe wa Joyster mwena wa Kĩangai, Hezan Academy na ũyũ wa Gwil nĩ mahingĩtwo amu nĩ ũgwati kũrĩ arutwo na mamwe matirĩ cioro. Maũndũ mothe nĩ mathiru. Mwarimũ nĩ ekĩte banjeti na ciana citũ ciumaga kũndũ ngũrani ngũrani. Kwĩna cia Kĩangoma, kwĩna Kĩangwaci, kwĩna Kĩanjege. Tũgĩragwo na ngari. Andũ a Mũkũĩ, mwarimũ wa Mũkũĩ nĩ arĩ tũgĩragĩra ciana citũ? Rĩu maratũthĩnia nĩkĩ? Ũcio county commissioner na andũ acio angĩ atongoria ithomo mekũrĩa Barisu maratũherithia nĩkĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.